Gwĩtĩna rĩngĩ ũrũmwe gatagatĩ ka thirikari-ini na rũhonge rwa magoti bururi-ini na wĩigĩrĩirwo ratiri-ini kũrũmĩrĩra mĩario ya minista wa ugitiri wa thiinii David Fred Matiang'i agĩũkĩrĩra rũhonge rwa magoti na kuga nĩ maingĩrĩirwo nĩ ikundi itiganĩte niguo kuhotomia mirutire wira ya thirikari. Mucirithania munene David Maraga akĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na gũtetera magoti kũrĩa augĩte mĩario ĩno ya Matiang'i ndĩrĩ na mũthingi o wothe. This is what's happening. There is an evil clique of judicial officers working with activist lawyers and elements in the civil society who are determined to make sure that the executive branch does not function. And they will issue order after order after order after order. You cannot move. It is not true that any judges have been captured by the opposition, as it is being said. It is the orders they are issuing in the normal course of business, and they could make mistakes in those orders. They could make mistakes in those orders. And what we are saying is, if there are mistakes that have been made, let there be an appeal. Matiang'i ũrĩa warutire mĩario ĩno arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri okĩrĩire njĩra irĩa igoti inene rĩatuithanirie cira wĩgiĩ kũhamũrithio kwa miguna kuma gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mwena wa thirikari ndwaheirwo mweke nĩguo gwĩtetera, gũkũ Maraga agĩtetera na kuga cira ũtuithanagio kũringana na wĩra ũrĩa ũrĩ mbere wa igoti. Then the judicial officer proceeds to make a 36-page ruling. Just ask yourself, a 36-page ruling in 20 minutes, even if you are a paragon, isn't that evidence that there is collusion going on elsewhere and things are being brought to the judicial system to try and stall this? The courts deal with these matters as they come. The evidence that is presented before them, they deal with those matters as they come. And what we are telling parties is that if you are not happy with an order that has been given by the court, the channel is there, you appeal. Ũrũmwe gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ cia thirikari ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene makĩria kũrũmĩrĩra matua megiĩ macira ma mbere hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano. Thirikari ĩkĩhinyĩrĩria magoti makoretwo makĩhũthĩrwo nĩguo kũmĩhotomia. Mwandĩki mũnene wa kotu Francis Atwoli, mũhũranĩri ihoto cia ũmundu Okiya Omtata na mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna nĩ amwe arĩa maikĩtie mũhwa wao kumana na mĩario ĩno ya Matiang'i othe makĩoneka gũtetera magoti. Rubbishing and furbishing the judiciary and judges in open, that is the highest impunity that any person that power has gone into his head can apply. There is no truth in what Matiang'i said, totally no truth. It was basically designed to trivialize a very serious issue of the rule of law in the Republic of Kenya. As leaders, as ODM and as NASA, we will fight side by side on the side of the judiciary. So any attack on the judiciary, unwarranted attacks such as we saw from Honorable Matiang'i, will be castigated because and condemned in the strongest words possible. Kumana na ndũgamano ĩno njerũ gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ cia thirikari, Akenya aingĩ magũkorwo marĩ maitho nĩguo gũkũrana kana kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno nĩ gĩkuonekana ihenya kana aca. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.